Ciumia igĩrĩ hĩtũku a Kenya na makĩria arĩa maragia rũthiomi rũrũ makoretwo magĩkũya rwĩmbo ti Firirida kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta TikTok, ũhiki-inĩ na maũthoni-inĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ibuku nĩ rĩa Mũnyonyi. Mũnyonyi kenda rĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ, wagũkunda nĩ akunde, wagũkunda rĩ nĩ agĩkunde. Kũrũmĩrĩra ũũ kĩama gĩa Tamko Sacco gĩtongoretio nĩ Eva Maina kĩrabangire ndumũ ya Mũnyonyi kĩrabu-inĩ kĩa Icon Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu, magana ma Kenya makĩyumĩria gũkũngũĩra Firirida. Mũnyonyi na ũrĩa ũtanahitha gĩkeno gĩake akĩinĩra Kenya augĩte rwĩmbo rũrũ atungire mwaka-inĩ wa 1986 na ruo gũtamba mwaka-inĩ wa 2021 nĩ kĩonereria kĩnene kĩa atĩ gũtiramakania wetereire kĩrathimo gĩaku kwa ihinda rĩigana atĩa, ĩndĩ Mwathani akiuga ihinda rĩaku nĩ rĩakinya, hatirĩ ũndũ ũngĩcokia kĩrathimo kĩu na thutha. Mũnyonyi na ũrĩa mũgambo wake worire augĩte akoretwo akĩnyitĩrĩra mũriũ Mũnyonyi Junior na njĩra ya kũmũhũrĩra ngita gũkũ agĩikĩria rĩtana kũrĩ nia ya mareyumĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Tamko Sacco Eva Maina nĩugĩte matiracoka na thutha kũrũkia iheo cia aini na ukabere na iria ihanĩte ta cikuhererekera, uge ũrĩa ũranyitirwo mbaru nĩ mũini Timo na Mbũrũ. Ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ kuonania thirikari nĩ ĩrona tũgĩka ũndũ mwega ta Sacco, tondũ kabere kau rĩ nĩ ũrakĩonaga ũrĩa tũragĩikarĩte, rĩu thirikari nĩ ĩratũ support tondũ gũka gwake rĩ nĩ kũmin nĩ marona Tamko Sacco hena ũndũ wa bata ĩreka. Na matukũ marĩa njikarĩte nĩ nyonete kũnyitanĩra gwitũ no kuo kũngĩtũma tũ succeed. Koguo kaũndũ karĩa gekwo mũthĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire akaoni Eva Maina gathiĩ na mbere. Ndaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra ndiki wa Mũnyonyi, gĩtũmi andũ magĩrĩirwo kũnyitana ũguo, ona niĩ no kũnyitwo ndĩranyitĩirwo nĩgetha njoke thĩinĩ wa kĩharo, nĩ tũkwenda tũthiĩ tũteithanĩtie ũguo. Igongona rĩrĩ nĩ rĩrahumbirio riri nĩ Ezekiel Mutua ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya thinema gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ugĩte aini nĩ magĩrĩirwo kũhĩmbĩria wĩini wa nyĩmbo ta ici iria citarĩ na ũrathoni. Na haha Mutua aroni ikinya rĩa Firirida nĩ Mũnyonyi. Tukasema huu wimbo ukuwe ni kama wimbo wa pili baada ya wimbo wa taifa. Firirida ndio wimbo wa kutangaza Kenya. Na ta mũtugo wa aini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene kũnyitĩrĩra Mũnyonyi, matongoretio nĩ Kariuki wa Kĩarũtara, Muigai wa Njoroge, Ben Githae, Kũi Sikiliza, Anne Maina, Karanja David, Magua hamwe na angĩ aingĩ, na arĩa maragĩire na kamweke ga gũcanjamũra mũingĩ. Magana ma Kenya arĩa mareyumĩrĩtie maugĩte matierĩgĩte ndumo ta ĩno, makiuga ihoya rĩao inene nĩ atĩ mũgambo wa Mũnyonyi nĩ ũgũcoka. Twakena na Firirida ĩtũũre ũguo. Ũcio Ngai amũrathime na mongerere matukũ. Yuma ndumo ya gũkũngũĩra rwĩmbo ti Firirida kũrĩa Dick Mũnyonyi akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ Akenya na njĩra itiganĩte, kũrĩa rwĩmbo rũrũ rũtambĩte na ngongo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.